Spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula anyitanĩire na atongoria angĩ igongona-inĩ rĩa gũcokana mũciĩ rĩa mũmbunge wa gĩcigo kĩa Galsen Ali Guyo itũũra-inĩ rĩa Turu mwena wa Tana Delta. Gũkũ nĩkuo ndereti ya kũbunjwo kwa gĩkundi kĩa maabitha a DCI kĩa SSU yarĩrĩirio atongoria aya magĩũkĩrĩra na njĩra nene ciĩko cia njũragano iria irerĩkana gũtabanio nĩ maabitha aya. Wewe mwananchi wa kawaida una uwezo gani kubeba mwenzako mpaka Rivayala kilomita zaidi ya 1000? Ndivyo tumesema mambo ya extrajudicial killings, mambo ya watu kupotea ovyo ovyo, mambo ya kubandika watu majina na kuwapoteza na kuwaua must come to an end. Kenya ni nchi inayotii sheria. Kama wewe umekosa utaadhibika kisheria and you'll be dealt with as an individual. Mathiĩte na mbere kuuga atĩ nĩ maranyita President Ruto mbaru mĩhang'o-inĩ ya gũkinyanĩria ũthuthuria na kuoera ikinya rĩa watho maabitha a gĩkundi gĩkĩ kĩa SSU makĩongerera atĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ na kĩhoto gĩa kũruta mũndũ ũrĩa ũngĩ muoyo mũgarũ na watho. Wale wote ambao walishiriki katika mauaji ya Wakenya tutaandamana nao, tutapambana nao, na pale wataingia tutaingia na wao. Hawawezi kuchukua uhai wa Wakenya. Hao sio Mungu. Hapa mnasemaje? Ũhoro-inĩ wĩgiĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire bũrũri, atongoria aya nĩ meranĩire atĩ thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩgũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na kĩhonia gĩa gũtũũra kũhĩtũkĩra mũbango wa ũrĩmi wa gũitĩrĩria irio maĩ. Food security must be our priority as a nation. A nation that does not feed itself does not stand in the strength of nation, a community of nations. Wakenya hawawezi kuishi kwa food handouts kwa sababu tuna uwezo wa kuzalisha hasa hapa Tana River. Ndio nawaletea habari ya kwamba katika budget ijayo hao wabunge walioko hapa ndio wanapitisha budget bungeni. Tutahakikisha irrigation ya hapa Tana River inapewa kipaumbele. Tana River nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmĩirwo nĩ thĩna wa ng'aragu. Atongoria aya makĩũria aruna ao manyitanĩre na thirikari mĩhang'o-inĩ ya gũteithĩrĩria arĩa marabatara irio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.